Rũhonge rwa thirikari rwa ũthuthuria wa nyamũ na mĩmera KALRO rwanĩrĩire mũbango wa gũthomithia arĩmi a kaunti ya Murang'a bata wa ũrĩmi wa kĩrĩu. Tabarĩra ĩno ĩrerĩgĩrĩrwo kuoya thikũ igĩrĩ. Nĩ tũkoretwo twĩna tekinoronjĩ atĩ mbembe o kũrĩa guothe ũikaraga kwĩ mbembe ĩrĩa tũgũkwĩra ũhande, mboco kwĩ ĩrĩa tũgũkwĩra ũhande, nyanya kwĩ ĩrĩa tũgũkwĩra ũhande, tondũ tũgĩthondeka tũthondekaga mbegũ ĩrĩa ĩngĩkũra o kũrĩa mũndũ aikaraga. Nĩ tũgakorwo tũkĩona kana no tũhote kũmenderia na bei ya raithi hanini na nĩgetha matuĩke a gũthiĩ gũteithĩka nĩ tondũ wa maonyesho marĩa tũgakorwo twĩ namo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Robert Musyoki augĩte nĩ gũgakorwo na honge itiganĩte iria igakorwo na monanio matiganĩte marĩa magateithia arĩmi gũkorwo na umithio makĩria. Tumewaita wale wako karibu na wale wako na uwezo wakuje wajionee, wajisomee mambo njia tofauti tofauti ambao wanaweza katumia kuongeza uzalishaji wa vyakula vyao kutoka kwa mashamba yao. Kwa hivyo tuko na Atarĩria bata wa arĩmi kũhũthĩra mbegũ iria hĩtũkie na oho akauga harĩ bata wa arĩmi gũthomithio ciĩgiĩ mbegũ ici. Ũrĩa mũnene ingĩũria thirikari ĩke nĩ kũ sensitize farmers on the best product ya kũhanda na the best time ya kũhanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.